Ngai mwega wemutangiri waita mwamukiri magongo na mandwairo Ngai uri mbere tutingihotwo ni thu Etagwo Kanyua Cui onaho ndirenda gwira kwanyu inyue mutiendaga mucetho ni mucokagira mundu ringi Nani handu hau no gucoka Nyoni handu hau gucokere Yes atiendaga itheru etagwo Kanyua Cui atakagi maceco uyu Yes rĩu gĩtuĩka twĩna mũndũ ta ũcio rĩ ithe ndũgũkĩona rĩu we ũrĩkomaga nuthu quarter ũingĩte rĩmwe ũkahingũria rĩmwe Eddie nĩ kũrĩ rĩrĩ by the way ona ta rĩu nĩ kũrĩ andũ oru na no kũrĩ andũ ega thĩno tũkoretwo tũhana ũguo na nĩ kũrĩ mũndũ ũkĩringanaga na mũndũ mũru ũgĩtuĩka nĩ wakĩringana na mũndũ mũru wakĩringana na mũndũ mũru maica maku magakorwo me makuhĩ me makunderu maruo na mena kĩhana maithori Yes no rĩrĩa ũkĩrĩ na mũndũ mwega rĩ ona nĩ wenjoyaga na maica mangĩka atĩa mangĩtuĩka makundera you enjoy life Yes mũndũ aigaga rĩaku mũndũ ũtaragũthiriteni mũndũ ũtakũrora gũgakunĩra ritho hĩndĩ ta rĩu nyina yake agĩkunĩra ritho kamenya he ũndũ mwega akunĩra ritho na kwĩ mũndũ ũkunagĩra ritho kamenya rĩu ningĩ kindeka ũikaraga akuĩra mũrango wena keni rĩu ningĩ nĩ atĩa ndeka oi gakũire ĩno nĩ thĩ na ndigũkũitha ĩno nĩ thĩ nĩ ndakũrĩte hĩndĩ ĩmwe twathiĩte tũgacerera mũthuri ũngĩ mũrata witũ itendaga gũtengũra haha na nĩ atũkenagio na rĩu twaikara hake nja kĩndũ mathaa ma kĩndũ ta twakinyĩte kũ kĩndũ mathaa ma thaa thita twaikara hake nja twĩna mũthuri ũngĩ na ndimenyaga thĩ ĩno ũrĩa gũikaraga ndimenyaga ũrĩa thĩ ĩno ĩikaraga tondũ nĩ mũthuri tũtambũrĩte mũno nginya na gũkũ nĩ athuri arĩa metaga maikaraga thĩ na marĩgĩtarĩ ũkaigua mũũria atĩ we ũthondekaga atumia kana nĩ gũthĩnja ũthĩnjaga ĩrĩ no mũinamĩirie ĩna mũthuri ũkĩhota kuga atĩ nĩ aheo kĩmwana ndagĩtarĩ ũcio rĩ aranyua kĩ JD mũrendia atĩa gũkũ nĩ 4,000 nĩarengerwo Yes nĩ mũthuri wa gĩtĩo nĩ mũthuri wa gĩtĩo na inyuĩ mũramũhe gĩtĩo Yes mũgacoka mũgathiĩ gwake mũgaikara thĩ mwaikara thĩ mũhurũkĩte hau rungu rwa mũtĩ mũkambia kũrĩa regeca thutha ngĩruta ndagĩka 15 na mũkanaumire gũtũgeithia ona mwacera ona twacera mũkanaumire gũtũgeithia kĩhĩ gĩgĩũka gĩkĩmwĩra baba ndĩrona mami ngwĩre maĩ mangĩ manĩ matherũka hau nĩ mamenyaga atĩrĩrĩ mũndũ wĩna tũnyamũ twake twire twake ndũĩ rĩu tondũ nĩ tũcerire rĩ ngatha ĩrĩa nayo tondũ ndĩrenda gũtũrugĩra rĩ ndiratũmeneire kĩrĩ ũngĩona mũtumia mũcere tarĩu ingĩcera gwaku Saimo njoke njikare na nyina mbũrũ ndarĩũka kũngeithia hau he gathĩna ndũĩ nake ndatũĩ nĩ ageniona na tondũ na ithuĩ tũtiamũĩ tarĩu ingĩcera gwaku rĩ gũtuĩke na nyina wanga nĩ ndanjũĩ rĩ na ndanoka kũngeithia rĩ na githĩ ona ndũ kuona hena problem nene mũno hena thĩna mũnene mũno mũno makĩria na kũu mũciĩ mũcokete mũkagira mũkaigua kĩhĩ gĩake gĩoka kĩrĩa kĩnini gĩgoka gĩgĩkaga coma baba mami araiga maĩ mangĩ manĩ matherũka tũkĩrorana akuĩ kĩndũ wanamwĩtĩria gĩothe ũmwĩre njokeria mbia ciakwa tũkĩrorana ithuĩ rĩ tondũ twaigĩte ngari nja rĩ nja ya ngĩti rĩ tondũ twaigĩte ngari nja ya ngĩti rĩ ithuĩ tũtiendire kũmenya kana matigwo makĩũragana no gũkĩra mũkĩrire mũgĩkũra tondũ wa rĩrĩ onokorwo katha nĩ ũthokaga ngima rĩ mũkaguo rĩ aigua ageni me hau nĩ akũhe gĩtĩo kĩu kĩa ageni aigua ageni me hau rĩ
Ndikore kwa mundu akiwa ati o hindira waringire frame yakwa no githi. No ndaro ndarikirie nawe. Ugithikiriria kanyua cui. Hindiro niguo kumenya na herwe borogiro initwo ndimirugi. Decent. Urwita gukuguru kugondo. Ranyita. Yes. Mutumia akainuka mucerere. Oya akamuria ati mirugi akamuria ati wacererwo guoko. Nake mutumia akamuria ukwendaga njererwo. Kamanya. Gwire ujiru ne oragia tiriri akarika bure muri. Yes. Akore oguo nigetha riri we murano tondu ithiro idikire na andu oru imwathani atiriri kwi maundu mangi baithe tariu kwi maundu tangiamba murume guo ona agikorwo araire nja ona kungikorwo ekiti atia ona kungikorwo araire nja ri na mutiukaniririe uguo ati no kurara araire nja no mutire muravurugana ri kwi maundu tangimwika mbere ya andu tariu kumwira athonge ngima mbere aratake na mundu ucio ni mundu igua akiragia nginya Zimmerman akiragia marigitari na mawakiri we ndano guria atiriri we thomeire wakiri wothe general kana ni specialized kana weria ndu tukire na natakwa mawakiri ya migunda nacio matire wira onge marutaga we tondu atura wakiri wa muthemba gani akiuga nindi duta conveyance onyuaga ki ya Jameson no goke wega tia kunyueyo muthuri to waiga wakirire yua kindu kiega heyo Hennessy gugu mwendagia atia agirikenda iwa agirikenda sasa reka jamukaria gago swipe gago ikia kadina gugu thutha gago swipe kenda akiwa ule kama ndio Hennessy mugicomoka hau mukahuthira ngirisi yake 22 22000 yes mugacoka mukainuka mugathie gwake mumucereire na ikona no akuwa mukuya kama kindu no mukuire kanya mukega ka muthuri kamatero ni uri agikoretwo agiguteithitie miaka mingi no leo kimoete gitio athiriri ukaigua athiriri kihe giake yukite yes kiroka giki gagacecoma tondu no kuma nyumba na gatina agiri gatina na kanyeki ni kihandite kanyeki nja ni nake ngira kundu kwa bata gwika ati kwa guthambira na ngiri nginya na mundu wa wira yes inde ori unake mukara mucuthia ri okuria ngoroba iguru akaharuruka akaigira maeriko yes aketa kihi giake Gabrieli oka enda uambie baba yako maji iko tayari chauga iko tayari akikite shoka akikuire baba abai amyajira ngura mai mangi mane matheruku athiriri ingiyoka gwakukata nyone kaundu ikare weko ni mukagu yes nyone kaundu weko ni menye riu we no atwikire mutumia ongi na ukoragia ati mundu ciaga twaga kunyuithania nake niki ndaikaraga metha-ini ya thuri thiko ici niki mundu ucio no riu ukarigagwo niki njikaga agwathire atia kumbe he kaundu ndonire ngiona we no atwikire mutumia we watwikire mutumia muci mutumia akuria he andu hau akenyone akihacokera ideri abori dere asante sana etagwo DK wa Maria yes ate mundu akainuka mukaria muriki koinuka tene ri endi tikuo kuga tene te muthingu muno mugo guthinga ikwa andu magana gatha mugwanja mathaa marajienderea kwina nyamu ino itagwo ri lunch time hour no ikanitha ni choka na kira lunch hour gukuta mataunini yes gwitu mundu na tukoragwo waganu ni tukware
Kuinuka thaa kenda cio tukuri. Yes. Tikuga murume gwe ni muru. Acha. Na kuinuka 11 tikuga ati ni urie mwega. Uchoka kumaka muno ukarigwo nginya yani unapigwa na butwa. Yes. Yani it is the betrayal. Ira etagwo utmost. Urigeto ate muthuri waku akoragwo 11 nyumba. Wacho ukaigwa ate kwina kundu. Ende ari mutumia onge handu. Ukarigwo mona nagari. Ona arutaga time ku. No lanchawa. Amukomboreire ngara. Atiga suria kagoti. Wabici. Ndege gwire. Gutikoragwo na kindu giko gikirita kindu gitagwo betrayal. Nigwa betrayal ndiga no thomete kabuku gitagwo betrayal in the city. Yes. Betrayal ti kindu kia gakata. Na doe andu mabitreanaga ukabitire trust ukabitire kindu gitagwo love yani uhoro ucio tu wakwagira kene maundu macio na ugakoraga ati mundu ucio nginya umwakinyania nake ri drona tari mundu niguo ukabitire nginya kindu gitagwo hope mundu rari na kugwa handu akororete iguru na kona atiri undu ungi wendo uteithio wake ugacoka ugatuika ati no amebitire thutha wa kumwirira maundu maingi maundu macio na ni maturaga andu muno niguo by the way ni maturaga andu muno makiria even love itself betrayal ya love ni turaga andu muno miena yeri either we wabitire mutumia waku kana we wabitire muthuri waku by the way is very very painful mundu ucio no amukunyanira mundu ucio by the way kiria weka no amwagira kiene ino ria ragwitikitie no ria rakui akagaruka na kona bicenge yaku in fact thini wa kirikaniro katari ni hari gathuri twathomete uhoro wako hindi imwe tene muno getagwo Ahithofeli na gutwikaga Ahithofeli ri ari David's counsel. David counsel ni kuga atia ni wakiri wa David mutari niwe by the way maundu mothe David yokerwo kaundu ri ona president Uhuru Kenyatta ni ari counsel andu ari ati maundu maria mothe araigwa na guku from here and there no ginya ete andu acio nigetha maikare thi oko ni maundu ma ngirigaca ni ari counsel oko ni maundu ma kire ena counsel tuma uguo ri kiundu kia muthemba ucio ginya kurani thirikari tondu ngeta kumirania wika riu gutwikaga atiriri kirira kiria kiaheanagwo ni Ahithofeli ri in fact kionekaga ta kiumita yani kionekaga yani gietikitio tondu gietikitio kionekaga ta kiumita kweka iwe mwene no anyita it was not of his own thinking yani gwatwikaga it is information from God himself kwoguo ni mari ndugu ya hakuhi muno na mundu wetagwo David ugathuri kau getagwo Ahithofeli ugithoma gakirika ni ukugetaga teini ri ukoraga hindi ndagwirite Abisalomu ari muri oria wa Daudi hindi ndire kuya wathani ri tondu arugamaga kihingo-ini ri mundu wothe woka kuona ithe ri akimwira kaundu kau no tutatue by the way agituika very popular aikaraga gate-ini hindi ithe nange ithe kuria Paris theini aikaraga hau gate-ini aikara hau gate-ini anybody who comes akamuria thina waku niki akimwe thina wake siro cia gatua hau ni mundu agakia itoka cia muthe cia mugunda kwa na rathamirie siro cia gatua hau ni mundu by the way mburi yakwa araire arathinja siro cia gatua he became so popular nanyita na ithe ndaramenya ndu ithe akirio kuna thingira wa iregi ithe aramenya ora kurathi gathurika windira geciririe kana mwana keciririe ciririe agarure thirikari ithe tondu necirie kwa thirikari ithe ri mundu wa mbere kumutara ari mundu wetagwo Ahithofeli that is the Bible second Samuel ndio nena kuno ni juu ni kindu ta kiugo I think na kuugo ma chapter 11 ma chapter 10 na ku wanyita mundu wa mbere kumutara ari Ahithofeli ureciria riu ari mutarani urenda kwira kirira giake angia kwire kirira giake tu oigwa atakiumite kwenga imwene ucio ni kaigwe mwene waria tondu gutire undu wanera no wikwo ukaga kuhinga na gutiacokagwo rivat banyita riu hindi iria gwatwikire ati Abisalomu ni anyita mundu wetagwo Ahithofeli ri David no kurorire ito ni amenye akiria gwa Ngai ati muri wakwa aratarwo no aratarwo no you see no riu ri kiuria kinene ni ati gikoragwo akiatiriri Ahithofeli ri mutarani munene wa Daudi ne a close friend of David gwakinyiria ati agitwika ati hindi no David arenda kurutwo giti-ini niwe uratarana ura gwikwo tondu gathuri kau niko gataria Abisalomu kakimwira ungienda thoguo kumunjarira biuri no na thuria ciake sige handu he maiguru haria iguru thuria eni na atumia yake othe maiga haria iguru toka wete andu othe Israeli eni tenda kitendo cha ngono na wao inji nzima ikiona
Kaule kwa keri abisoro. Daudi akimenya aha. Daudi ne kororire. Rire ngwira abisoro mwara tarwo no. Akibageteine. Athire ta ngari njeru. Athire ta ngari njeru. Fojuro gutuma ndometa gwa Zadoku. Na gathuri kagithirari kana geta gwa Ngahija Ngau. Nigetha mathie makamenyera gucoka guikare. Wanyita. Yes. No ugiuria kire getumite mundu nikoigwa ndakwira uhoro wa Betrayal. Kire getumite mundu witagwo Ahithofeli. Na toire ari mutari wa Daudi. Mundu very close to him. Yes. Nita mundu witagwo Kizza Besigye. Mundu ucio ni wari a very close friend wa mundu witagwo Museveni. Ni wari nginya ndagitari wake. Thaisi nebe koragwo the main opposition. Yes. Kuri Uganda. Why? It is betrayal of trust. Hatikoragwo kindu kingi. Ukithoma thoma kirikaniro-ini ri. Ni ukuigua ria Daudi akire. Daudi akite uguo nigetha mahitanie na Ahithofeli na Ahithofeli ndamwirire. Akambata nyumba-ini yake iguru. Wanyita. Indi imwe. Akuite riri giciria. Akuite bakuri ya matunda. Metha watheja mwiro tuthia tukagura. Mariko. Ino bakuri ya matunda matukanite. Pudding. Na pudding na tuthi piti. Akambata korofa iguru. Daudi. Abeta korofa iguru ri. Aikia ritho riake tondu ni ari ya matunda muno na karati ri. Akona muhiki agithamba. Kuri haru. Wanyita. Akona ki? Muhiki agithamba. Muhiki agithamba. Agita mundu. Mwe tuthia. Niona madam Wiria. Ore hana da nita zure kuinika na ore mundu wa mundu. Ojo no wa mundu ucio. Akimutatirire. Regathie katueria. Agethi agetueria. Wanyita. Athire yuka na information. Akimura mutumia ucio etagwo Ng'ania. Bathisheba. Wanyita. Na ni mwana wa Ng'ania. Na ni muthuri wa Ng'ania. Ni mutumia wa Ng'ania. Ni mutumia wa Ng'ania. Na Uria ri. Wanyita. Uria nake ri. Etaga Ahithofeli mama. Na gwetani mundu gwitwa David ni romo macio mothe. No alirikana Muchongo wenyewe. Muchongo. Ya ule mwanadada. Kipusa. Amechongwa kachongeka. Ndio kidosho. Akona macho gorori. Na nywele ya kumira miloka imetembea mpaka kule kwa mgongo. Paupe pepe. Na butu itari cia kuongerero. Na choroda ihu. Ndiko yatumia beto butu tokwe muno. Butu da yuri tuka muno. Kwire. Yes. Roigwa mundu gwithwa ria nero. Akirwo mumenye atiriri. Muthuri wa mutumia uyu ri. Etaga Ahithofeli ke. Mama. Ngwisia kindu takiwa mwitaga mama. Wanyita. Koguo ni bareci iriku. Icio. Imwe. Daudi nake ndekwira Ahithofeli. Kana thia muria atiriri. Hau atia. Hari. Ndari kure iguru kiria pudding. Ndirona pudding yake kuria kiasa. Amwirire. Betrayal of trust. Yes. Betrayal of trust. No ke uri akire. Tondu kuma hau ri. No gukioga. Niguo. Thutho cia icoka kiuria githia au. Uria na githiria kwiretaga uyu kogo mari hamwe. Ni ndira imwe. Ni bari imwe. No ane amuragithia. We kona we onawe no we ri. Mundu ucio no umwende ringi. Asa. Mundu weka giko ta kiu. Kwanza aba athararisha mutumia wa mundu wi muoyo amuthambia acoka oka oragithia muthuri uyu wanyita no mukoro mwe friends nake asa riu ndi abara yaniriirwo ri gathuri kau gathire he Abishalom maice iguru utenda na dhambi Atu wote wakikuangalia katareke ngwire andu aingi wiguaga maringeirwo gate-ini mundu agakua na ndari kindu kioywo andu aingi wiguaga by the way mahitwo na guku barabara manyitwo na mundu akaga forever na akaga gwatuika ati ndona kile ona kimba yake gitionekire gutire kimba yake gitire kioneka etagwo betrayal of trust atikoragwo kindu kingi twahura ndiro nawe wacoka wanjikona wanyita twathaka muthako nawe wacoka wahiuria is as simple as that betrayal of trust hatikoragwo kindu kingi tondu mundu gwitwo Ahithofeli ndigwiciria necirĩtie ati Daudi no eke uguo asa
ari muthamaki muthamaki arabu ni wamenya riu akiri ni muthamaki na atumia ingi na tena uria ari mutongoria mbuto-ini yake nona ko gathuri kau ri nikamenyerete kuoya atumia ene uria Daudi gake nginya mutumia wa mundu gwitwo ria witha gwa Abigaili no ucio nake gathuri gake aritie ona kari au athuri karumane atakio tokinya agathambirie ucio ari mundu mwaganu gwire Nabali ri Nabali akuora uguo ri Daudi ari murango-ini akiuria Abigaili ati nikakua ukamaito uria nguko ya marenge kana uria ya marigo Daudi ari au athiriri